Nĩ ngero ĩrĩa ĩtigĩte cũcũ Jacinta Njeri wa mĩaka 72 kuma itũra rĩa Mũthũrũmbĩ Gatũndũ ya mũhuro na kĩgirĩko kĩnene thutha wa mbũri ciake ithano kũragwo na njĩra ya kũringwo mũtwe na kĩndũ gĩtuhu mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ũnyitagĩrĩrwo nĩ andũ nĩ kũmaka. Ndaigua maithori nĩ maumire ona itekwenda. No ndera Ngai, we wonaga marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ. Mwathani nĩ ndarega na ũndĩhĩrie igũrũ rĩa andũ acio eki naĩ. Mũno nĩ ũndũ wa mbũri ici cia maitũ cirarĩkirie gũkua tondũ ona nĩ tũrĩrĩte maithori tondũ kũringana na ũrĩa tũkorire maitũ ahana aiguire ruo aturwo nginya aremwo nĩ kũrũgama. Ithuĩ nĩ ithuĩ twambĩrĩria kũrĩra twakĩrigwo maitũ kaĩ nake egũgĩkua ta mbũri. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩtigĩte aikari a itũũra rĩrĩ na guoya mũnene makĩrigwo mwĩkinaĩ ũrĩa wĩtharĩte na mbũri ingĩ igĩrĩ iria ciĩrĩkanĩte cirarĩ ngoima cia igongona nĩkĩ ararongoreirie. Coka kũmenyeka thutha mbũri cia maitũ ciothe nĩ ciĩkĩte atĩa, nĩ nguũ, na imwe ikonũhwo, na imwe igakuo, na mbũri icio imwe cirarĩ cia magongona, cirarĩ ngoima cia gũkarutwo magongona make. Rĩu nĩ makuire thenge na makua ndũrũme, na icio cirarĩ cia magongona. Joseph Wainaina akĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema gũthiĩ na mbere na gwĩkuruhania na ciĩko cia ũici ũrĩa ũcokaga gũtũma marĩhe ngarama nene. Andũ aya anini magerie kwĩmenyerera mũno tondũ gũkũ tikuo kwĩyaka na gũkũ ti gwaka bũrũri, gũkũ nĩ kwĩnina, tondũ rĩrĩa moya indo ta ici mathũkangia, na nĩ indo iria irateithia aciari ao, kũu nĩ kwĩnina onao. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie honge cia ũgitĩri gũtacũkia makinya ma naihenya nĩguo gũikia ngono arĩa maratabanirie wĩkinaĩ ũyũ na kũgirĩrĩria ngero makĩria. Ithuĩ maitũ nĩtuo arakoragwo arorete igũrũ na nĩtuo tũramũkimbaga mbicĩ ona hĩrĩ tondũ nĩ akoragwo na cukari na pressure. Rĩu nĩtuo tũramũkimbaga mbicĩ tũkamũhoreria cukari wake na pressure ciake. Rĩu nĩwona rĩu nake mũnũhu nĩoka nĩakĩmũnũha. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Mũthũrũmbĩ Gatũndũ ya mũhuro niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.